Inoro miaraho. Minister wa tene wa ugitiri Fred Matiang'i arahugwo mahuri wabici nene cia DCI. Minister Machogu gwathana Romanus Othiambo acokio wabici ya Vice Chancellor wa University ya Meru. Aciari a thukuru wa Upper Hill kurorongana nja wa thukuru thutha wa riboti cia mututhuko wa cholera. Aikari a Thika kurio mahuthire wega mai manini maria maroneka. Gatho cia mwanya ni kunyitana hamwe na ithuĩ tukiambĩrĩria mohoro maitũ ni ati minister wa gĩthomo Ezekiel Machogu ni athanĩte Vice Chancellor wa University wa Meru Professor Romanus Othiambo acokio wĩra na arutwo macoke cukuru gũkinyĩria wa gatatũ kiumia gĩkĩ. Vice Chancellor Romanus Othiambo ararũgamĩtio wĩra nĩ kanjũ ya university ĩno na igongona rĩa kũhumba arutwo thũmbĩ rĩrĩa rĩrarĩrĩirio tarĩki 11 mweri ũyũ rĩkarũgamio. Gathoni wa Jehia ena riboti makiria. Minister wa gĩthomo Ezekiel Machogu aingĩrĩire kũnina ndogamano ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie kũhingwo kwa University ya Meru mũthenya wa ira na hathara nene ĩrĩa ĩracangĩirwo nĩ mũrũrũngano wa arutwo. Thigithigi iratumũkire kũrũmĩrĩra itua rĩa kanjũ ya university ĩno rĩa kũrũgamia Vice Chancellor Romanus Othiambo wĩra na ithenya rĩake rĩrarũgamĩrĩrwo nĩ mũnini wake Charity Gichuki. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Ministry ya Gĩthomo, Minister Machogu augĩte thutha wa ministry gũthuthuria itua rĩa kanjũ ĩno yonete rĩtirakinyanĩirie watho na rĩũkĩte ihinda-inĩ rĩrĩa rĩtagĩrĩire tondũ kũrarĩ na igongona rĩa kũhumba arutwo thũmbĩ tarĩki 11 mweri ũyũ. Ihinda-inĩ o rĩu Machogu augĩte kũrũgamia Professor Othiambo wĩra kũrarĩ mũgarũ wa watho kuona kanjũ ndĩramenyithĩtie minister ta ũrĩa watho ũthathaũrĩte. Gũkĩrĩ ũguo Machogu athĩte kanjũ ĩno ĩcokie Professor Othiambo wĩra orĩo na arutwo macoke cukuru gũgĩkinyĩria tarĩki 8 mweri ũyũ. Igongona rĩa kũhumba arutwo thũmbĩ onarĩo rĩgatabanio ta ũrĩa rĩrabangĩirwo na Minister Machogu nĩ agĩkinya igongona-inĩ rĩu. Itena rĩa Vice Chancellor ũrĩa ũrĩkuo rĩgathira tarĩki 9 mweri ũyũ na ministry yugĩte nĩ kũmba kanjũ ya gũtigĩrĩra ũtongoria wa university ĩno nĩ waneanwo kũringana na watho. Ngiribuatara Inoro TV njĩtagwo Gathoni wa Jehia. Thirikari nĩ ĩrutĩte ciringi bilioni 2.7 cia gũteithĩrĩria kũhe arutwo irio matũũra-inĩ marĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra arutwo nĩ marathiĩ cukuru ona kũrĩ na ũgwati wa ng'aragu. Minister wa gĩthomo Ezekiel Machogu nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ rĩrĩa arĩ hamwe na mũrunawe Rebecca Miano wa matũũra marĩa momũ maheanĩte ũteithio wa irio kaunti-inĩ cia Wajir na Marsabit. Haro Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Rĩrarĩ ihinda rĩa gũkũngũĩra kaunti-inĩ cia Marsabit na Wajir, arutwo na aikari a kaunti ici igĩrĩ makĩgunĩka na ũteithio wa irio nyũmũ na ona irio nduge iria maraihũrĩrwo nĩ a Minister Ezekiel Machogu wa gĩthomo na mũrunawe wa matũũra marĩa momũ Minister Rebecca Miano. Area ya matwarĩte ũteithio wa irio matũũra-inĩ maya kũrĩa no kũmwe gwa kũrĩa a Kenya magũmĩirwo nĩ ũgwati mũnene wa ng'aragu ĩrĩa ĩratũma ona ciana ciage gũthiĩ cukuru. No rĩu thirikari nĩ ĩrutĩte kĩgĩna kĩratemera bilioni 3 cia kũhe arutwo irio. Yangu ambaye amenipatia ni kuhakikisha kwamba chakula imefika kwa watoto wetu mashuleni. Ile mashule yote na wahakikishia wa excellency rais ametoa bilioni 2.7 ambaye ni kushughulikia kuhakikisha kwamba iko chakula kwa mashule. Governor wa kaunti ya Marsabit augĩte ng'aragu ĩno ĩrathiĩ na mbere kwĩhĩrĩria o gwakĩa na hakuhĩ aikari othe a Marsabit marĩ ũgwati-inĩ wa ng'aragu. Rĩu akiuga harĩ bata wa ũteithio wa irio na maĩ kuongererwo na gũtwarwo na ihenya. Hali wa sasa ni mbaya mno
idadi ya watu wetu kama wote, kwa sababu tunategemea wanyama na mifugo, hiyo yote imekwisha. The situation is real bad. Tumeanzisha muradi wa kuleta chakula, pia maji itaendelea kuletwa na zile water bowsers, ili kila mwananchi aweze kupata chakula na aweze kupata maji. Thirikari irauga ikuheana uteithio gutharamia yo kinya riria iguru rikahingurira mbura, na wona yaura thirikari iri na mubango wa gucenjia kaunti cia rugongo rwa bururi ituike cia kurimaga na gucangira kuhunia bururi na gwitiragia ihuhukanio cia riua na ng'aragu. Tukutane pamoja, tujadiliane miradi ambayo tutaweka hapa Marsabit, ili siku zijazo hata tukipata kiangazi tusiweze kukosa chakula vile tumekosa wakati huu. Kaunti-ini ya Wajir ika gukwite ngamira makiria ya 1,000 riri mamirioni ma mahiu makwite na uteithio utangiongererwo na gutwarwo na ihenya. Honge cia riera na uhonokania ciugite ugwati wa ng'aragu ni ukweheriria makiria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Dereva wa ngari cia Safari Rally Maxine Wahome uria ogiritanagio na gikuo kia mwendwa wake uria wari o dereva take Asad Khan riu ni ekuhingurirwo thitango cia njuragano. Maxine uria wanyitirwo Dithemba mwaka ucio rathirire akigiritanio na kuguraria Khan uria wacokire gukua kiamukira urigiti akoretwo arinja na bodi, no igoti niriathanite ahingirwo ceceni-ini ya Kilimani etereirio kurokio igoti ni guthomerwo thitango ya kuragana. Tuikaga Asad ageire na nguraro hindi ya ngucanio gatagati gake na Maxine nyumba-ini iria maikaraga Kilimani na agitengerio thibitari atemetwo oru kuguru gwake kwa urio kuria acokire gukua akirigitwo. And therefore calls for the closure of this file. However, considering the application that has been made that the respondent is required to appear before the judge this morning, I will mention this matter virtually on Monday, so as to grant the respondent the opportunity to appear before the High Court judge. The issue of the processing of the respondent for the murder charges will be dealt with before the High Court. Arutwo 23 ni magurarire na gutwarwo thibitari munene wa Nyeri thutha wa bathi iria ikumatwaraga thukuru kugia na mutino wa barabara kiroko barabara-ini ya Bishop Gatimu tauni-ini ya Nyeri. Kuringana na komanda wa borithi kaunti-ini ya Nyeri Wilson McClap, arutwo 11 ni marigitirwo na matwarwo thukuru guthie na mbere na mathomo. Arutwo 6 no maramukira urigitani thibitari-ini ucio. McClap akiuga magukuitwo ni bathi ya mundu kiumbe na riu mwene ni athitwo kumitwara igathurimo niguo kumenyeke kuna kana ni bathi gukorwo na barabara. At around saa 1:30 gari yenyewe ilikuwa ni ya private, ile imekuwa engaged na mambo ya kupeleka watoto kila shule. Ajali yenyewe ilikuwa ni ya ilikosa mwelekeo na ikakonga miti, ikaumiza wanafunzi. Wanafunzi 23 waliweza kupelekwa hospitali for observation. 11 wakapatikana hawajaumia, wakaruhusiwa kwenda nyumbani. Wengine 6 walipatikana kama wameumia na wanahudumiwa. Wengine 6 bado wako katika ile uangalifu ya madaktari. Haha geti-inĩ itũ njetereire hingũrĩrwo rĩ nĩrĩo nyonire bathi iharũrũkĩte na ndona nĩ ta breki ikũregete tondũ ĩgũikũrũkĩte na speed na yambia nginya kũhana tera cũga. So rĩu yakinya haha ũguo he mũndũ ũkũrũgamĩte ha ũkwambataga
akinya haria ni aruga tondu ni ngihĩtũkire tu nake riu kuma haure ni njokire njiguire o impact na twahota kuoya ciana ni njoire twĩrĩ twatutwara PGH na twa matiga moko-inĩ ma arigitani makimarigitira no twana turia tukuonekaga tuumiete ri ni twana tatuna ni tuo tukugaga tutirahota twana tutandatu tondu kuri tukugaga tutirahota guthie ni turaigua kugururwo. Muingi ni uritio kuhuthira mai na njira iria yagireire amu kuri na unyihu wa mai kumana na riua ihio riria rithiite na mbere gwakiriria na gucungiriria njui kuhwa. Murugamiriri wa kambuni ya mai Thika Moses Kenya augite kumana na wongerereku wa andu aria marahuthira mai mabata-ini matiganite gikiro kia mai ni githiite thi na koguo andu ni makorio mahuthire mai maria menamo na njira iria yagireire mbere ya mbura yurite. Masewadia wa Muriithi no haririe riboti ino. Thaa ithano cia kiroko muthenya wa Jumatatu kiumia giki nirio afitha a ministry ya ugima wa mwiri makinyitanira na a ministry ya githomo marathire kuura firigisheni ya utheru thukuru-ini wa imwana wa Upper Hill na ni thutha wa arutwo 95 guteta ni thina wa guturwo ni nda kuharwo o hamwe na gutahika. Samples that were picked from the school, first they were checked and they saw a bit of amoebiasis. There are still more samples that have been sent again for a second review. Na tugacoga muhera ni undu wa gathina kau kanini koneka tugithie na mbere ni ati arutwo makiria ma 76 a thukuru wa imwana wa Upper Hill county ya Nairobi ni marwarite murimu wa kuharwo gatemwa kuria arutwo 16 makometio thibitari-ini itiganite makiamukira urigiti na ngi 60 ni mararigitirwo na magacoka thukuru. Kumana na riboti ino iria rarekereirio Jumatatu ya kiumia giki ni minister wa githomo riu namba nene ya aciari aria mari na arutwo thukuru-ini ucio marokire cukuru-ini uyu makienda kuonana na ciana ciao. Kate Muthoni ena riboti makiria. Thaa ithano cia kiroko muthenya wa Jumatatu kiumia giki nirio afitha a ministry ya ugima wa mwiri makinyitanira na a ministry ya githomo marathire kuura firigisheni ya utheru thukuru-ini wa imwana wa Upper Hill na ni thutha wa arutwo 95 guteta ni thina wa guturwo ni nda kuharwo o hamwe na gutahika. Samples that were picked from the school, first they were checked and they saw a bit of amoebiasis. There are still more samples that have been sent again for a second review to check on what could be ailing. Hari arutwo acio 95 arutwo makiria ma 60 ni maronekanire na murimu wa kolera kuria maramukirire motungata ma urigiti thibitari-ini wa Bagathi na mararekererio indi nao arutwo angi 16 maratangikirwo thibitari-ini itiganite kuria makometio. Left the school and visited the ones who were in hospital, talked to them. We even met a few parents and we assured them of the same. One thing that we did not do is to raise alarm, to make parents panic and think that their students were extremely in danger. Riboti ya mututhuko wa murimu uyu icungiririe aciari maroke kihingo-ini gia thukuru ucio makienda kuonana na ciana ciao guku na wamwe makienda kuinuka nacio. Itemini ria gwithema na murimu uyu gutamba makiria thukuru-ini ucio riu ministry ya ugima wa mwiri ni ratabania firigisheni cia guthurima utheru wa mai maria marahuthirwo kuruga na kunyuo ni arutwo o hamwe na utheru wa matangi ma mai na maria marigiceirie thukuru-ini ucio. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kate Muthoni. Na twambe twikirie oro hanini ndugathie kuraihu ni tugucokereria na mangi maingi. Na orengi ni twacokereria ngatho cia mwanya tugithi na mbere ni ati muingi ni uritio kuhuthira mai na njira iria yagireire amu kuri na unyihu wa mai kumana na riua riria rithiite na mbere gwakiriria na gucungiriria njui kuhwa. Murugamiriri wa kambuni ya mai Thika Moses Kenya augite kumana na wongerereku wa andu aria marahuthira mai mabata-ini matiganite gikiro kia mai ni githiite thi na giakiriirio ni riua ihio riria rithiite na mbere na kwara. Masewadia wa Muriithi no haririe riboti ino.
kumana na riũa rĩrĩa rĩthiĩte na mbere gwakĩrĩria na gũcũngĩrĩria njũĩ kũbwa, mũingĩ nĩ ũrĩtio kũgĩa na kĩbarĩro ũbũthĩri-inĩ wa maĩ. Mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya maĩ Thika Moses Kinya akiuga thĩna wa wagi wa maĩ ũrĩ kũndũ kuothe. Production itũ affectĩtwo nĩ tondũ maĩ nĩ mahinyihĩte mũno, na kũrĩ programs iria tũthondekete nĩgetha tũgerie ku minimize the effects ya challenge iyo, na ĩmwe yacio nĩ kũrayas na upstream users arĩa angĩ tumetaga Warua Water Resource Users Association. Kinya augĩte kumana na wongerereku wa andũ taũni-inĩ ya Thika na matũũra marĩa marigicĩirie, kambuni ĩno nĩ ĩgĩte na mĩtaratara ya gũtigĩrĩra maĩ manini marĩa maroneka nĩ magayanio nĩguo kũnyotora aikari matanyibeire 300,000. Rĩu kĩrĩa tũrenda na nĩyo programu ĩngĩ itũ nĩ gũsensitize the consumers nĩgetha matige kũhũthĩra maĩ na njĩra iria citarĩ very critical ihinda rĩrĩ, minimize kana conserve available resource nĩgetha andũ othe makahota kuona tũmaĩ. Makĩaria bĩndĩ ya kũbeana mwako wa kĩrathi kĩa mũigana wa ciringi 1.5 thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gatuanyaga, atongoria rũbonge-inĩ rwa maĩ Thika maugĩte kambuni ya The Wascon nĩ nyagĩte matangi ma maĩ wadi-inĩ itiganĩte gũtigĩrĩra aikari arĩa matarĩ na maĩ ma kũnyua nĩ mateithĩka. Andũ aitũ wabici nĩ marorire na makiona thukuru ĩno ĩna ciana nyingĩ mũno makĩria ya 1,500, na rĩu nĩ tũgĩkĩona nĩ wega twambĩrĩirie tondũ nĩ tuonire mena need yo na njĩra nene, kwoguo tukiuga nĩ tũkwambĩrĩria gũkũ, no o ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na kambuni ĩgĩthiaga gwĩka wega nĩ tũkũrorwo na wondi iria ingĩ tũrore kana kũrĩ no tũthiĩ tũkĩheanaga kĩrathi o kĩrathi. Mũrandi ũcio wa Danida woka Thika tũgĩthiĩ gũtuĩka industrial city ĩgũkorwo maĩ mekĩra mahali na me maiganu na me affordable na me adequate na me reachable. Maya mokĩte rĩrĩ thirikari ĩrĩ ibenya-inĩ rĩa gwaka ndemu cia gũtega maĩ ma mbura marĩa marĩbũthĩkaga ũrĩmi-inĩ kwara nĩguo kũimbia kĩondo kĩa irio bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Kwĩrĩkanĩte atĩ arutwo 5 nĩ macoketio gũkũ bũrũri-inĩ kuma bũrũri wa Finland kũrĩa marathomagĩra university itiganĩte nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩha bithi. Arutwo aya marathomaga rungu rwa tabarĩra ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu, kũrĩa aciari maikagia mbeca akaunti-inĩ nĩguo cirĩhwo university-inĩ icio. Arũgamĩrĩri a kaunti ĩyo no mũtaratara ũyũ nĩ wambĩte kũgĩa mageca. Karo Kenyugo Mwaũra nĩ aratarĩria. Kũhĩtũkĩra thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu ikereka-inĩ rĩu rĩrathirire, tabarĩra nĩ yarugũririo ya gũteithia aciari gũtwara ciana ciao Finland gũthoma, kũrĩa aciari makoretwo magĩikia mbeca cia bithi akaunti-inĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kaunti, no rĩu kũrerĩkana marĩhi maya matikoretwo magĩkinya macukuru-inĩ ũrĩa kwagĩrĩire na kũiga arutwo na gĩthagathago. Nginyagia rĩu kũrĩkanĩte atĩ arutwo 5 nĩ macoketio bũrũri-inĩ thutha wa kwaga kũrĩhĩrwo bithi. That there are 5 students already who arrived yesterday from Finland, and when I interrogated further, I was given the person who received those children, and he said yes, he received 5 children yesterday from Finland. Nĩ riboti ĩtigĩte aciari na kĩgirĩko kuona makoretwo makĩamũkĩra riboti kuma kũrĩ ciana ciao cirĩ Finland cigĩtarĩria ũrĩa citarathoma. Nililipa around 1.2 million ndio mtoto akaenda, na mtoto wangu alienda around 31st July, na hata it is less than 6 months na tumeambiwa tena ati pesa ingine inatakikana, na hatukuambiwa watoto wakienda, hatukuambiwa yenye tulilipa ni 60%. Alafu juzi tumeambiwa bado 40% inahitajika. Rĩu aciari amwe mandĩkĩte marũa macokerio mbeca iria marutĩte iria iratemera mamilioni ma mbeca. So juzi vile tumeona mambo haiendi vizuri, mtoto ame lose hope, amekata tamaa, amesema mambo ya Finland hakuna haja tena. So nikaona kama mzazi, so ile resources nilikuwa nimetumana kidogo wanirudishie, nione jinsi ya kupeleka mtoto mahali pengine. Nataka niombe rais ya kwamba atusaidie watoto wasirudi
wasirudi, watusaidie watoto wetu waendelee na masomo kule Finland. Tumeona ya kwamba kaunti in a way wametutelekeza, wametuacha. Sasa vile kaunti wametuacha, mimi nataka niombe rais wetu mpendwa atusaidie, atusimamie watoto wetu waendelee na masomo yao. Ona gukiri oguo aria marugamireire akaunti eno marauga ni gukugia na giikaro gia kuhorohia ndugamano eno. Aciari marorio mongerere kigina kingi iguru wa mbeca iria marutite, no aciari makauga oguo tiguo maiguaniire kiambiriria-ini. A trust was created to manage parents to be able to collect their funds and pay for school fees for their children. So it is not a scholarship. There is no public funds used in this program. It is not run by the county government of Uasin Gishu. It is run by a trust. The executive will really have to listen to them, and I'm briefly of the meeting probably with the cabinet of the county and the county assembly and also the parents that they will sit so soon. Arutwo 200 nio mathiete Finland rungu rwa mutaratara uyu. Ngiribotera Inoro TV, getwo Karo Kinyugo Mwaura. Igoti riria ria macira ma wandikani ria Naikuru nirirugametie mihango ya uthurimi wa maabitha eru a thirikari ya kaunti ya Nyandarua kurumirira cira uria ukinyitio igoti-ini riu ni muikari umwe wa Nyandarua. Kuringana na maratathi ma cira ucio, amwe a maabitha acio matibatie kuheo wira ni thirikari iyo ya kaunti amu matikinyanirie ikiro. Ona gutuika igoti rirenda cira ucio wambe uthikiririo na utuithanio, ni cira urakaritie gavana Kiarie Badilisha akiuga kuri na andu matarenda kuona gikinyaniria ciraniro ciake kuri muingi. Bunge ya kaunti ya Nyandarua ikoretwo mihango-ini ya guthurima maabitha 14 eru aria maritwa mao manianitwo ni gavana Kiarie Badilisha, ona gutuika mihango eno ni rugamitio ni igoti. The essence of this rule is that this house should not debate any matter that is awaiting the adjudication of a court. To do so in a manner that anticipates the decision of the court or expresses a view on the merits and demerits of a matter before the court will be clearly out of order. Speaker wa bunge Stephen Wachira erite ajumbe ati kurumirira watho uria urutirwo bunge yo matingihota guthie na mbere na mihango yo nginya riria cira ucio ugatuithanio. My direction on this matter is as that considering that the issue before the court in ELC petition number E003 of 2023 Nakuru, the business must be avoided pending the final determination of the petition, since any resolution of the House relating to the issue may still end up being litigated in the same jurisdiction of the courts. Ciro yo wakinyire igoti-ini tariki 28 mweri muhituku mbere ya mucirithania Justice David Derito uria wendekithitie cira ucio uthikiririo muthi. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi. Atongoria a kiama kia ANC ruhonge rwa Naikuru ni mareganite na riciria ria kunyitithania ciama iria ire rungu rwa Kenya Kwanza kumba kiama kimwe kia UDA. Maugite riendekithia riri ti ikinyire ni ihinda riario na ati gwa kahinda gaka ngwataniro ya Kenya Kwanza yageirwo gukorwo igithugunda uria ikuhuthiria a Kenya thogora wa muturire. We want to welcome the official statement released by the party leadership that ANC will not fold. This is a party that is built on principles and it's been in existence even before UDA, and therefore if any party has to fold, then it has to be UDA folding to join ANC and not vice versa. The ANC party, we are strong and efficient to go. We are ready to make this country move forward because we promised Kenyans as a government that we will revive our economy.
what Kenya Kwanza government should be looking at, and more especially the UDA party should be looking at, is to ensure that they are promoting legislative agendas in the National Assembly, in the Senate, to revive the economy of this country, not looking into issues of faulting parties or not faulting party. Hiyo wakati ya kuanza kukimbizana na machama na kusema coalition ikuwe moja. Saizi tunataka tuangalie watu wetu wanakufa njaa, watu wetu wako na shida, watu wanahangaika sana. Gwataniro ya aruti a wira wa thitima Ketau yuritie thirikari kuingirira niguo gwetha kihonia ya thina uria ugumeire kambuni ya Geothermal Development Company thutha wa akaunti ciao cia bengi kuhingithio ni igoti. O ni thutha wa mwene kandarathi umwe guthitanga kambuni ino akiuga ndarihitwo thiri wake wa ciringi bilioni 2. Mwandiki mukaru wa gwataniro ino guku bururi-ini Ernest na Kenya augite matigwitikira amemba ao guthie na mbere gutangika kuona aingi riu matigitwo na mathiri thutha wa Ketau wishes to bring the following to the attention of the government of Kenya. Number one, GDC's main operation mean that is drilling in Baringo has been altered since mid-January 2023 due to freezing of accounts by a rogue contractor. This has cast aspersions and threatening the engagement of our members. This follows a case on poor contract closure and wanting representation during proceedings, resulting in an unavoidable award. We want our salaries to be reinstated. We want operations of the company to be reinstated. Workers are raring to go. They want to go back to work. And as we do that, the employer must pay for those penalties. The employer must pay those interests employees have been surcharged by the banks and SACCOs. Currently, Stima SACCO has paid very good dividend to its employees. Stima SACCO has paid 11% on shares and 15% on capital, they call it capital shares. But it is unfortunate that no single GDC employee has gotten even a single cent from the dividend. Why? It's because of those debts. Nituthitie ro wega nitwacokereria tugithie na mbere ni ati governor wa county ya Makueni Mutula Kilonzo Jr ni ikitie mukana kuri atongoria a thirikari yake county-ini iyo aria maregeretie hari gutungatira muingi. Akiari igongona-ini ria kwihitithio kwa maafitha anene a thirikari ya county iyo Mutula Kilonzo augite maafitha aria maragonderera wira-ini no mafutwo wira ona thengia wa amwe ao gukorwo mandikitwo wira matari na kandarathi. Mutongoria wa aria aingi bunge-ini ya Makueni Chalo Mumo augite maafitha aria mahitukiire bunge-ini ni makinyetie ikiro cia gukorwo mari wira. A mentality, a public service, that if you are permanent and pensionable, you are like a tree. You are not going anywhere. So you work the way you want. Not under the governorship of Mutula Kilonzo Jr. There's nothing permanent about it. Because I am on contract for 5 years. And in the next 5 years, I must go out to the public and explain why I should get another 5 years. So why should you tell me you're permanent and pensionable and you can't work? It is not about Mundwa government. It is about integrity, it's about capability, and if you can. I want to confirm that, Your Excellency, you have the best team around. You imagine these CEOs are doctors, engineers. Arutwo kuma micii itehotete gicigo-ini kia ubunge gia Samburu ya ithwiro county-ini ya Samburu ni mamukirite uteithio wa basari ya muigana wa milioni 48 kuma kuri mubunge wao. Aciari ni macoketie ngatho kuma na uteithio uyu kuona marari na ihinda iritu kuri hafithi riri ng'aragu ithiite na mbere kwihiriria county-ini iyo. Arutani anene maugite basari ici ni ikumahotithia gutwarithia na mbere mihango ya macukuru ta kuhe arutwo irio riria mari cukuru-ini. Na hii kiangazi ambaye mumeona dunia mzima, Kenya nzima, mumeona wa Samburu vile tumeadhirika. Saizi hata hatuna mifugo ya kusema tunauza. Gharama ya maisha ndio hiyo imekuwa juu. Lakini leo tumepata mzoada ya CDF. Sisi tunafurahia. Hali yenyewe ni mbaya sana. Lakini kwa msaada wa mheshimiwa
nadhani sasa tutaweza kumalizia kile kipindi kifupi kimebaki cha muhula wa kwanza. Na ametupatia sisi wote basari. Sasa ametupatia sisi, amegawa basari kwa sawa sawa na kila mtu anapata basari sawa sana na mwingine. Sisi tumeshukuru Mheshimiwa Naisula anatusaidia kwa vile sasa hatuna mbuzi, hatuna ng'ombe. David Moya Njoroge niwe muhotani wa mbere wa kitaitano gĩa Kaende Jackpot rungu rwa shabiki.com. Njoroge ni muikari wa Lanet kaunti-inĩ ya Nakuru na ahotanĩte ciringi 500,000 thutha wa kũratha mĩbira 12 gatagatĩ ga 13. Amũkĩrĩte ũhotani ũyũ na gĩkeno akiuga mbeca ici nĩ ikũmũteithia gũthomithia ciana ciake na gwakĩra famĩlĩ yake. Akĩaria hĩndĩ ya gũtuga mũhotani, mũrũgamĩrĩri wa wendia kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa shabiki.com Tom Bwana augete uria urirathaga mĩbira mĩingĩ uria kwagĩrĩire niwe ũrĩinukagia ũhotani ona akorwo ndanaratha yothe uria kwagĩrĩire. Na nimeshika sangu ambazo ni 1,500 na nimeshukuru Mungu sana kwa yale yote amenitendea. Kwa ajili nilikuwa nikiomba Mungu sana aweze kunitendea. Nina watoto, ninaweza kusomesha watoto wangu. Ako form 4 na mwingine yako junior secondary. Na nilikuwa nikishindwa vile nitaweza kuwasomesha, lakini maombi tu Mungu akaweza kunitendea. Na nimefurahi, nimeshukuru sana Kaende Jackpot. Na ningeweza kuambia wale mnaona kama ni ndoto, muweze kucheza huu mchezo wa Kaende Jackpot. Ama shabiki.com ni ukweli na ni ukweli kabisa. Wiki iliyopita tulipozindua hii jackpot tulisema kwamba hata tusipopata mshindi wa mechi zote 13, yule atakayepata ya juu zaidi ndio tutakuwa tunampa hizi hela. So hii wiki pia bado tuko na Kaende Jackpot. Endelea kucheza, tuma neno KJP kwa 29063 kwa kutumia shilingi 50 tu, huenda tukakutawaza kama mshindi wiki ijayo. Uria ware minister wa ugitiri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i arahũngwo mahũri wabici-inĩ nene cia ũthuthuria DCI na njĩrĩirie kũhũngwo mahũri o kuma thaa 2:30 kĩroko. Matiang'i ekinyĩtie kũu thutha wa gũcoka bũrũri-inĩ kuma Ngeretha kũrĩa akoretwo kwa ihinda rĩa ciumia 2 na kũringana na maabitha a ũtuĩria. Matiang'i nĩ ahingũrĩirwo thitango ĩgiĩ ũheani wa ndeto itarĩ na ũma ĩgiĩ mũngũrũrio ũrĩa ũrerĩkana wahanĩkire gwake mũciĩ mwena wa Karen tarĩki 8 mweri muhetuku. Mwandĩki wa mohoro Njenga wa Wambui ambĩte hema yake mwena ũcio wa DCI nĩ egũthiĩ na mbere na gũtũmenyithia maũndũ marĩa marahanĩka mwena ũcio wa DCI. Tũgũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩyo na njĩra ndaya kwa ihinda rĩrĩ. Hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho mũthenya wa ũmũthĩ. Ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra ceceni ya Inoro TV, ona ningĩ nĩ ũndũ wa gũtĩhokera mathaa maku tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri wĩikaire. Niĩ njĩtagwo Njambi wa